Karibu tena guku gwa Gîkûyũ Daily News na ikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengiũ Reverend Ben Kiengei wa JCM na founder wa kambuni ya Kiengei Live Media riu ni aremetwo ni kuhitha gikeno giake thutha ũhotani munene uria egwateire guku nenda-inĩ cia ukinyanĩria na Kiengei mbere yahanjitie wira wa gutungatira Ngai through kuhunjia ni oikaine ta muthekania MC wĩ gatũ muini wa nyĩmbo cia kugoca Ngai oro hamwe na mumemerekia na tutingĩriganĩrwo ni kugweta wira wake wa philanthropy wa guteithĩrĩria aria mahatikitwo ni mathina mwanya mwanya ma muturire haria amukirirwo ni namba nene ya Kenya aria maiturũrũkanire kũmũfollow across social media pages ciake ciothe niguo makorwo makigwatithania na wira ũyũ mwega gwata ona kunyita itemi riao na njĩra iria o mũndũ ahotithĩtio na nĩgo ĩyo Kiengei akorirwo agiũkĩria iheo cia mbeũ njĩthĩ na andũ angĩ in the comedy industry kũhĩtũkĩra kambuni yake ya Kiengei Live Media neria yũĩkaine ta Muthee Kiengei thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube riu arĩ ndeto njega ndeto cia ũhotani na gĩkeno channel ĩno yake gĩtambũrwo nĩ kambuni ya thenema cia YouTube thĩ yothe na gũtũmĩrwo marũa kuma headquarters ya YouTube ĩrĩa ĩ California United States o nginyagia ofisi ya Kiengei marũa ma kũmũ congratulate nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra ũhotani ũyũ wa mwanya ũhotani wa kũgucĩrĩria subscribers 100,000 Muthee Kiengei agĩkinyia followers kana mafans ma mũtambo wake wa YouTube channel 100,000 na gũtũmĩrwo celebration letter yake ĩrĩa ĩretwo you are 100th harĩa Kiengei aremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake na kũrũmĩrĩria na ndũmĩrĩri ĩno through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook akiuga atĩ well you gonna win or you gonna lose either way the sun gonna come up the next morning always declare that I will win not immediately but definitely thank you YouTube for this recognition agĩcokeria kambuni ya YouTube ngatho nĩ gũtambũra wĩra wake thĩinĩ wa channel ĩno yake ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩna makĩria ma subscribers 200,000 more than 200k subscribers tukioya kanya gako na ithuĩ kwĩra Bazoo this is big congratulations Muthee Kiengei wa Watoria Gîkûyũ Daily News subscribe